niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka. Hosana, amen. Yaniburudisha nikirukaruka. Hosana, amen. Nina siri na Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka. Hosana, amen. Nina siri na Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Waniburudisha nikirukaruka. Hosana, amen. Nina siri na Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka. Hosana, amen. Hosana, amen. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, moro ibara wako gegania. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, moro ibara wako gegania. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, moro ibara wako gegania. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, moro ibara wako gegania. Owe ogalioranaga narembararo ananie, narembasharagia moyo wakwa kama sonora. Asio madhugudagera oroka mahurutania, moraika waku Jehova amadigatete. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, moro ibara wako gegania. Kwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, moro ibara wako gegania. Oro wago tare mbarathi, ongaro tare naruio, gona kana matimo, moro ibara wako gegania. Nakaiga nakegoda, okenina irimo inene, nekionera kwambararia, moro ibara wako gegania. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia,
njeciria nene cia mai na thĩ nyũmũ ũurũrũkagia athamaki arĩa marĩ nawe nĩkĩo ndĩrakwambararia mũrũi bara wa kũgegania kũgegania Jehova ndakwambararia kwambararia Jehova ndakwambararia kwambararia Jehova ndakwambararia kwambararia kwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Mũrũi bara wa kũgegania. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Ndũkĩgũkĩra ũcio mũrigainĩ ũmũgeithie mwĩre Ngai nĩamwendete. Haleluya. Mũrie kiumia gĩake kĩrahanaga atĩa geithie ũcio wĩ mwena wa ũrĩo mwena wa ũmotho. Haleluya. Hero baro inago thiũrũrũka rĩa mbere ũgeithie mũndũ thiũrũrũka rekere mwĩmbere rĩa gatatũ mũgeithie hai rĩa mbere ũgeithie mũndũ thiũrũrũka rekere mwĩmbere rĩa gatatũ mũgeithie high five. Haleluya. Nĩmũkenete nĩ gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndũkĩhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Haleluya. Arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩmahutagia ngoro ya Ngai. Tarora wone Ngai akĩburahimu mwana ngoro mũthiru-inya. Arĩa metagĩrĩra Mwathani Nĩwe ciroraga atumia ndigwa nĩmateithagia wamokerera Ngai nĩwe ũkũrũana nĩwe wakiri wa andũ arĩa ũthũ. Ciana cia ndigwa nĩwe ciroraga atumia ndigwa nĩmateithagia wamokerera Ngai nĩwe ũkũrũana nĩwe wakiri wa andũ arĩa ũthũ. Ũcio nĩwe Natimondo nahenania kanayano yakoiga Ngai wako. Ũcio nĩwe tetagĩrĩra Ngai wako. Natimondo nahenania kanayano yakoiga Ngai wako. Ũcio nĩwe tetagĩrĩra Ngai wako.
tunakupa sifa. Mungu wa Danieli tunakupa sifa. Danieli tunakupa sifa. Mungu wa Danieli tunakupa sifa. Tunakupa sifa. Lenga ya Danieli, lenga ya nasifa. Danieli lenga ya nasifa. Lenga ya Danieli, lenga ya nasifa. Lenga ya Danieli, lenga ya nasifa. Lenga ya Danieli, lenga ya nasifa. Lenga ya kila mtu twende. Lenga ya Danieli, lenga ya nasifa. Lenga ya Danieli, lenga ya nasifa. Lenga ya egaiwa Danieli torako yogozi. Danieli torako egaiwa Danieli torako yogozi. Torako egaiwa Danieli torako yogozi. Inua Yesu, inua. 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 Bariki Yesu, bariki. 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 Shangwe na vigelegele. Gai wako magegania. Gai wako, gai wako. Gai wako wewe magegania. Gai wako, gai wako. Gai wako wewe magegania. Gai wako, gai wako. Gai wako wewe magegania. Korogera, korogera.
peperusha kitambaa. Haya. Peperusha, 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 peperusha. Shangilia Bwana. Haya. Ani wa neema Yesu ni wa neema kubwa. Ani wa neema Emmanuel ni wa neema kubwa. Ani wa neema Yesu ni wa neema kubwa. Yesu, peperusha, peperusha bendera kwa twende. Yesu, twende. Cheza kwa Yesu. Yes. Cheza kwa twende. Twende chini. Tunaenda chini pamoja twende. Cheza, cheza. Juu, juu, juu. Ili kama mazoezi tunafanya mazoezi. Chini. Juu, juu, juu. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. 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 Bwana Yesu, Roho Bwana Yesu, Bwana katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. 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 Celebrate Jesus. Wabishangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Bendera yake Yesu sasa inapepea. Peperusha bendera ya wokovu sasa inapepea. Bendera ya amani sasa inapepea. Bendera ya wokovu sasa inapepea. Bendera ya amani sasa inapepea. Bendera ya wokovu sasa inapepea. Peperusha, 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 peperusha. Hallelujah! Cheza kwa Yesu. Twende. Twende. Haleluya! Tunainama, tunainuka tukisema Yesu ni Bwana. Tunainama, tunainuka tukisema Yesu ni Bwana.
Tunainama, tunainuka tukisema Yesu ni Bwana. Tunainama, tunainuka tukisema Yesu ni Bwana. Twende Yesu, twende Yesu Kristo. Tunainama, tunainuka tukisema Yesu ni Bwana. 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 Mungetupea praise moja ndio tuweze kufanya intercessory prayer. Worship, yeah. Worship. Please. Sina cha kukurudishia e Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu. Umefanya yaliyo makubwa, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Sina cha kukurudishia e Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu. Umefanya yaliyo makubwa, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Sina cha kukurudishia e Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu. Umefanya yaliyo makubwa, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Sina cha kukurudishia e Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu. Umefanya yaliyo makubwa, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Sina cha kukurudishia e Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu, maishani mwangu. Umefanya yaliyo makubwa, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Asante, asante, asante kwa fadhili zako. Asante, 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 asante kwa fadhili zako. Asante, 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 asante kwa fadhili zako. Sina
cha kukurudishia, e Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu. Umefanya yaliyo makubwa. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Oya kahinda gako twaria Mwathani mabataro maku. Uririkane nyumba yaku, uririkane nyumba iria ingĩ mũriganĩtie nacio. Unengere mau mothe Mwathani nigetha tũcoke tũnyitithanirio nĩ Stephen Kaigai leader. Baba mwega na muiguatha nitugucokeria ngatho rucini rwa muthi. Ni wega Mwathani ni undu uria tuikaritie kiumia kiu kirikitie kuhituka, ugatugitira hinya waku na ugatuhe mweke wa guka thiini wa nyumba ino itanitio na ritwa riaku. Nitugukumia Ngai ni undu Mwathani tikwagira twagiriire maitho-ini maku, no ni wendo waku munene utumite tukorwo ho rucini ruru na ugatuma tukorwo thiini wa giikaro giki kuri angi aingi mangiendire guka thiini wa giikaro giki, no Mwathani ithe witu wa matu-ini matihotete. Amwe ni manyititwo ni mihango, angi ni moimite guku muhuro wa riua, na angi makomete mathibitari ona kuu micii. Ngai mwega ni twakuhoya Mwathani witikire gutwarana na ithuĩ ihinda riria Mwathani tuguikara thiini wa giikaro giki, twehumbire na thakame ya Jesu Kristo, twetia hinya waku twarane na ithuĩ, utumenyerere na utugitire maria mothe tugwika. Ngai ithe witu korwo hamwe na ithuĩ na witikire guturathima mabataro maitu maria tukwirite ona maria tuguthi na mbere Mwathani tugikwiraga. Mwathani itikira kumamukira na gutuhingiria turi ungiona kwagirire, twakihumbira na thakame ya Jesu Kristo tuiguire tha Mwathani, turathime na tuike wega, na ni tondu wa Jesu Kristo Mwathani witu twakuhoya, amen. Thank you so much. Nĩ ũndũ wa nginya hau tũkinyĩte. Rĩu nĩ twarikia kwĩneana mbere ya Ngai. Rĩu na tũkĩambĩrĩria service, at least nĩ tũramenya kũrĩa twerekeire. Bwana asifiwe. Nĩ ngwenda tũrũgame tuorore mabuku maitũ ma mahoya. Katathi namba 5. Nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ Awa ngamwĩre atĩrĩ, Awa nĩ hĩtĩtie igũrũ na ngakũhĩtĩria na ndiagĩrĩire gwĩtwo mũrũguo rĩngĩ. Karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyuĩ.
andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani, tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩ yothe. Ningĩ-rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ, tũrĩ agai hamwe na mũriũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho, nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Karatathi namba 7. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia macio maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ihoya rĩu rĩ hau thĩ. Ithe witũ wa tene na tene, owe Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũguo Jesũ Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani tũhĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ ritũhĩre mũno nĩ ũndũ wa mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgotarĩre mehia macio maitũ, tũiyũrie kĩno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Karatathi namba 9. Mwathani mũigua tha, twahoya ũtũkirĩre mehia na ũtũiyũrie thayũ waku nĩguo tũhote gũgũtungatĩra wega tũtarĩ na mehia matuohete ngoro, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩ tũramainaga ũhoro wa ngumo yaku, gocai Mwathani. rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai roho mũtheru ũrĩa twerũhagia na agatwĩkĩra hinya, Mwathani Ngai witũ wa tene na tene. Haleluya. Nĩngũikĩra iko-inĩ ciake na ngatho nyingĩ ndĩ na ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, canjamũke tondũ nĩangenetie, canjamũke tondũ nĩangenetie, canjamũke tondũ nĩangenetie. Tũikare thĩ tũigue ithomo. Mwathani agocwo. Tũgũthoma kuma Thamaki wa Kerĩ mũrango wa 4 mũhari wa 1 nginya wa 6. Namba cia kuona na ihenya 447. Thamaki wa Kerĩ mũrango wa 4 mũhari wa 1 nginya wa 6. 447. Rekei tũthome. Na rĩrĩ, mũndũ wanja warĩ mũtumia wa mũndũ ũmwe wa thiritũ ya ariũ a anabii, nĩakaĩire Elisha akiuga atĩrĩ, mũthuri wakwa ũrĩa ũrarĩ ndungata yaku nĩakuĩte, nawe nĩũĩ atĩ ndungata ĩyo yaku nĩretigĩrĩte Jehova na nĩhokĩte mũrandũri ũrarĩ na thirĩ nake, na rĩu aiyĩrĩte twana twakwa twĩrĩ agatũtue ngombo. Nake Elisha akĩmũũria atĩrĩ, ũgũkĩenda ngwĩke atĩa? Ta njĩra, nĩkĩ wĩnakĩo gwaku nyũmba? Nake agĩkiuga atĩrĩ, niĩ ndungata yaku ya mũndũ wanja ndirĩ na kĩndũ o nakĩ nyũmba tiga o ndigithũ ya maguta. Elisha agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ na kũu mĩciĩ ũkahoe ndigithũ cia andũ othe arĩa mũtũranĩtie nao, o ndigithũ theri ĩtarĩ kĩndũ, ũhoe nyingĩ mũno.
na thutha wa ũguo ũtonye nyũmba wĩhingĩre thĩinĩ mwĩna ariũ aku ũkĩmaitĩrĩrie ndigithũ-inĩ icio ketũcoke mũhari wa 4 na thutha wa ũguo ũtonye nyũmba wĩhingĩre thĩinĩ mwĩna ariũ aku ũkĩmaitĩrĩre ndigithũ-inĩ icio ciothe o ĩrĩa yaiyũra ũkamĩheta. Tondũ ũcio agĩkiuma harĩ we akĩhingĩra nyũmba mena ariũ ake, nao magakĩmũtwaragĩra ndigithũ agacitĩrĩra maguta. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ ndigithũ icio ciaiyũra, akĩĩra mũrũwe atĩrĩ, ndehera ndigithũ ĩngĩ. Nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ, hatirĩ ndigithũ ĩngĩ. Namo maguta magĩtiga kuura. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Kwaya nĩ ngwenda mũtũtongorie na rwĩmbo rwa namba 323. Rwĩmbo rwa namba 323. Tũrũgamĩte. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũyũrĩte thĩ yothe, mĩrori ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa, ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ atirĩra gĩthithi kĩano gĩgathira, ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma, ndanina rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe, nĩkakenaga igũrũ na ngũina magĩrĩre, ũkeki mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ atirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira, ndũgũiya kĩeha tĩĩri-inĩ othagu wothe mũku, ũhumbe gĩkeno gĩaku otage gũgũkumia, mũciĩ ũcio wa igũrũ kũu wendaga njũke, meciria ma ngoro yakwa nĩ maũcũthĩrĩirie, ũkeki mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ atirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira, Mwathani nĩ ũkũrĩte o hamwe na indo ciakwa, tawa ũcio ũnjakĩire nĩ wa gũkũgocithia, nĩguo nyanie andũ othe atĩ wĩ mũhonokia, Mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene, ũkeki mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ atirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Mabuku maitũ ma mahoya karatathi namba 25. Rekei tũrũgamĩte ũguo tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbere mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire rĩu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwarĩ akuũ, thĩinĩ wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩra guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu oke gũkwacirithia arĩa memuona arĩa makuĩte, na ningĩ tĩkĩrĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Na ikare nawe. Rekei tũhoe.
hoyai na nĩ mũkũheo, Mathai na nĩ mũkuona, rikarikai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Aleluya, aleluya. o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthiro tũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa itũhagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, Na ũtũhe ũhonokio waku, Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. tũmatungatĩria kuma gũtungatagĩre na wĩhokeku, Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete, rĩrĩa tũngĩkorwo twĩ mũkuru-inĩ wa ndumata ya gĩkuũ, tongораgia na thiarĩ na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Ke tũigue ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya rĩ karatathi 472, na nĩ mũthenya wa kiumia wa kana hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Nĩ ndagũcokeria ngatho wa Mwathani wa igũrũ na thĩ nĩ tondũ nĩ ũhithĩte maũndũ maya kũrĩ imenyi na andũ arĩa ogĩ mũno, na ũkamaguũranĩria kũrĩ tũkenge. Ĩni awa, tondũ ũcio noguo warĩ mũbango waku kũringana na ũtugi waku mũingĩ, tũmate ithuĩ o ta ciana tũhĩmbĩrie maũndũ macio ma bata mũno ma ũthamaki, na atĩ maũndũ-inĩ mothe ma mĩtũrĩre-inĩ itũ twendage o kũgocithia rĩĩtwa rĩaku. Amen. Amen. Rwĩmbo rwa namba 44 nĩguo twenderee na mahoya. Ndĩ mwĩhiona wanyona, Ithe witũ wa igũrũ, kinya gũciarwo gwakwa, niĩ no njĩkaga Karatathi namba 31. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahora na twakwĩhoka, rĩrĩa tũgĩaga na hinya, tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtore marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Na rĩu ũhoro waku nĩũtonyete ngoro yakwa, ĩni nĩũthecete ta itimũ, na ngaigua na ngamenya, na ngaigua na ngamenya.
witũ hau gatagati tuhoe Ngai atuhe wega wake. Rekei tuhoe twĩ hamwe. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũũra muoyo, we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ. Tũtongorie na hinya waku mũnene nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe na ũtũme twĩkage o maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Njagĩrĩirwo nĩ gũthũra maũndũ maganu mothe, ni njagĩrĩirwo gũtiga indo cia Saitani ciothe, indo cia Saitani ciothe. Article 26 tuhoe nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twakũhoya ũtongorie president witũ William Samoei Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ wa Kenya, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ na wa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ wa Kenya, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Ũnjiare rĩngĩ Baba, tĩkĩra Roho Mũtheru atheragie ngoro yakwa na ũnjĩkĩre hinya mwerũ, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ. Article 27 tuhoe nĩ tondũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria bishop aitũ na makĩria witũ Right Reverend Charles Muturi na atungatĩri na makĩria mũtungatĩri witũ ona rĩu atarĩ hamwe na ithuĩ, kũrĩa guothe arĩ Jehova Ngai, twamũhoera wega waku wa igũrũ na andũ othe a kanitha waku, hinya wa roho waku mũtheru, nĩgetha maikare wega na ningĩ nĩgetha magũkenagie maitagĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya Mwathani, nĩguo mũtũcirĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesũ Kristo atĩo. Amen. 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 Tũrĩkĩrĩrie na ihoya rĩu rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩ kana tatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩũkamahe maũndũ marĩa mothe makahoya. Tũingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Thank you so much. Tuthiĩte wega mũno. Rĩu nĩ ngwenda officially ũgeithie mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre welcome to the house of the Lord. Welcome to the house of the Lord. Welcome to the house of the Lord. Thank you so much. Nĩ wega nĩ ũndũ wa presence yaku we ũkire. Ko nĩ kwenda nĩ ũngĩkomire. Na rĩu to Mwathani umwe hamwe nake nawe na nĩkĩo agũkĩririe. Nĩgetha ũke tũnyitanĩre service ĩno tũhoere bũrũri witũ, tũhoere maũndũ marĩa mothe matũrigicĩirie na Mwathani nĩ tuona atwaranĩte hamwe na ithuĩ. So thank you so much. Mahinda maya nĩ ngwenda kũhewa na kwaya moke magoce Ngai na rwĩmbo. Na rĩu itũra rĩharĩrĩrie. Ndiamenya kana nĩ Gathangari. Njatha-inĩ nĩ meũĩ. Wakwa wapata kae nyendete mwesi akaraga ko roine yakwa kae nyendete kae nyendete Mwathani kae nyendete
to start. Nuhoro mwigote, ona wegekeno, ando anyobe mwe, waikara maiguaine. Nuhoro mwigote, ona wegekeno, ando anyobe mwe, waikara maiguaine. Oiguana tasha ohana, tamaguta magoro maria makwa murana. Maitereia matwe wa haroni, makenyororo kanerulie nginya muroine. Nĩũhoro mwĩgĩte, ona wĩgĩkeno, andũ a nyũmba ĩmwe, gũikara maiguaine. Nĩũhoro mwĩgĩte, ona wĩgĩkeno, andũ a nyũmba ĩmwe, gũikara maiguaine. Nota irena reheri moni, rĩrĩa rĩgũagĩra irĩma cia Zayuni. Amuna kuoje operanĩire, kĩrathimo na nĩkĩo muoyo wa tene na tene. Nĩũhoro mwĩgũte, ona wĩgĩkeno, andũ a nyũmba ĩmwe, gũikara maiguaine. Nĩũhoro mwĩgũte, ona wĩgĩkeno, andũ a nyũmba ĩmwe, gũikara maiguaine. Ithuothe tũkũria tũiguane, na tũikaranagie wega ta ciana cia ithe ũmwe. Tũhũrane na maũndũ mothe marĩa marehaga mbara ona nyamũkano. Nĩũhoro mwĩgũte, ona wĩgĩkeno, andũ a nyũmba ĩmwe, gũikara maiguaine. Nĩũhoro mwĩgũte, ona wĩgĩkeno, andũ a nyũmba ĩmwe, gũikara maiguaine. Makofi kwao. Thank you wana kwaya. Nĩ ũndũ wa kũinĩra Mwathani wega ũguo. Rĩu nĩ ngwenda itũũra rĩũke narĩo rĩgoce Mwathani na rwĩmbo. To follow Jesus, I have decided to follow Jesus. No turning back, turning back. Diehare Jesu, ninguteng'era, diehare Jesu, ninguteng'era, diehare Jesu, na ndigecoka na thutha, na ndigecoka na thutha. Jesu witũ nĩ atwĩraga, Jesu witũ nĩ atwĩraga, Jesu witũ nĩ atwĩraga, rehei mehia kũrĩ niĩ, rehei mehia kũrĩ niĩ. Itanagwogo ndũgania wega, nĩguo nyone mbere. Maũndũ marĩ nĩ magũthira, nowe ndũgathira. Nĩ wega Mwathani, werire Samweli, ndũteagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndirĩkĩra. Nĩ wega Ngai nĩkũhe rũtha rwa gũũka kũrĩ we, gũkũmenyithia mathĩna makwa itegwĩtigĩra. Nĩ wega Mwathani,
Main rotigwo. Tumahore makofi. Makofi watu wa Jathaini. Thank you so much. Muriega kanitha. Muriega kanitha. ndakorwo ndatukanirwo tongwetereire wambe wite DK atunyitie ũgeni twĩ kanitha rĩu ngũbangĩte later. Okay, Sunday muriega kanitha. Ndia mũrandukanĩirwo. Sunday ĩrĩ ĩngĩ tiga ĩno twarĩ na governor, ĩrĩ ĩngĩ yarĩ mũthenya wa Jathaini na he andũ marĩ moke last Sunday ĩno ĩrarĩ na governor, no I think speeches ikĩingĩha mũno cia MCA na mena governor na kanitha ĩkĩraiha mũno. Rĩu tũkĩona nĩ tũkũnogia andũ ningĩ kwĩra andũ a Jathaini. Rĩu he indo ndahetwo nĩ andũ a Jathaini na makiuga nĩ mekũrehe. Okorwo warĩ wa Jathaini na nduokire hĩndĩ ĩyo, please nĩ kanya gaku gaka ka ingĩreherwo kĩondo haha nĩ ngwciamũkĩra cikorwo cia Jathaini, itũra rĩa Jathaini. Thank you so much. Nĩ inyuĩ njetereire na arĩa manjĩrĩte nĩ megoka Sunday amwe ndiramona, na ũngĩkorwo no ũtũikĩrĩrie tũtikũrega, ciothe nĩ Jathaini. Neri Waithĩra Norman nĩ atũhe 5,000. Thank you so much. Mũndũ wa Jathaini na andũ a Jathaini no mũgĩikĩrĩrie, mũtingĩaga kĩndũ DK ndũngĩagia. Ndigakĩgwe haha. Nĩ ũguo hena mũndũ ũngĩ, he mũndũ ngũ expectaga na ndiramuona, ndirenda kũmũgweta. Nĩ anjĩrĩte nĩ ekũrehe Sunday, rĩu ngwĩciria arehire Sunday, ũmũthĩ ningĩ atĩra, rĩu ndikĩũĩ icio ngacirogota rĩ. No hatikĩrĩ na thĩna tondũ arĩ onacio no arĩrehe, Ngai amũteithia. Ũcio ũngĩ nĩ twauma he Jathaini rĩu, rĩu ĩgũciara mahatha yongithagia mo. Rĩu ndĩ chairman wa Jathaini na ndĩ chairman wa athuri. Rĩu nĩ tuka kũrĩ athuri. Athuri na inyuĩ ndamwĩhoya thutha wa service mũtigwo tũcemanie harĩa tũcire merĩ matatũ, tondũ wiki ĩrĩ ĩngĩ ĩrĩa ya kwambĩrĩria mweri 1 nginya mweri 7 nĩ wiki ya kama, na nĩ wiki ya Kenya Anglican Men Association, na tukambia wiki ĩyo mweri 1 tũhingie tũmĩtirihe na mweri 7, ũrĩa mweri 7 mũgakorwo mũgĩtongorio nĩ athuri haha mbere, andũ othe magakorwo marĩ athuri. Ndĩra expect ũguo. Rĩu wiki ĩyo tondũ wa gũbanga tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ, he maũndũ marĩa tugĩte nĩ tũgakorwo namo wiki ĩyo, nĩ tondũ wa gũbanga maũndũ mau mothe nĩ ndamwĩhoya mũthuri wothe please, na njĩtaga athuri, athuri makorwo mwena ũrĩa wa Thũmbĩ, moraga mũno Thũmbĩ ndakũgweta ũmũthĩ, make sure nĩ watigwo na acio mwena hau ũguo please, na ndamwĩhoya mũno. Thank you so much. Thank you Maina, tũmũhũrĩre makofi ona kũrũgama hau ti kaũndũ raithi. So thank you. Rĩu ngũhoya kwaya matũhe rwĩmbo tũhote kũheana tithe. After tithe nĩguo ndĩrenda gwĩta DK anyite andũ ũgeni. Mũnene nĩwe waragia mũico. Tũhe rwĩmbo kwaya rwa tithe. Tabitha ndũgĩthiũrũkie mbaca wakĩmohera ũguo tu. Ũjarahũre Mwathani ũjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Ũjarahũre Mwathani ũjarahũre,
Jetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ. Thayũ ngoro-inĩ thayũ. Nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro. Ngwatanĩro yaku na Ngai Yesu ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro. Thayũ ngoro-inĩ thayũ. Nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na God bless you. thayũ ngoro-inĩ thayũ. Nĩguo ndahoya Ngoro-inĩ na ũriũkio waku. waigua mũgambo wa Jesu Jesu ndũkomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke. ũkenagĩre Ĩrĩ ũhonokio waku ta mbere. waigua mũgambo Mambo wa Jesu ndũkomie ngoro. Thayũ ngoro-inĩ thayũ. nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ. Nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Mwathani Jehova ithe witũ wa matu-inĩ, we ũtũũraga muoyo tene tene, niwe wĩyaragĩrĩria kũrĩ andũ aku na ũgakĩra ũrĩa wagĩrĩire kũringana na kĩgongona gĩaku. Nĩ wega nĩ ũndũ wa andũ aya Mwathani mokĩte haha mbere yaku kũrehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10, twamaneana moko-inĩ maku. Wega waku ikara igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, honokia bamĩrĩ ciao ona mawĩra marĩa mothe marutaga. Mwathani wĩtĩkĩre kũmeka wega kũringana na ciĩranĩro ciaku thĩinĩ wa mbuku yaku. Mwathani mahingũre ndirica cia igũrũ, Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, na ũmeke wega, magitĩre kũrĩ mĩrimũ, mogwati na mahinya mothe ma shaitani. Nakĩo gĩcunjĩ gĩkĩ maruta twakĩneana moko-inĩ maku, gĩgĩthiĩ wĩra-inĩ waku Mwathani, gĩtuĩke gĩa kũgocithia rĩĩtwa rĩaku, na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya, amen. Mwarĩ wa ithe witũ ũgũkiuga atĩa? Ngwatanĩro ciĩko ciaku, akoiga ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro. Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro. Kwĩna andũ mena birthdays, nĩ ihinda rĩega mũndũ wĩna birthday kana anniversary ũkorwo wekire kĩhiko mweri ũyũ, nĩ ihinda rĩaku rĩega. Birthdays, anniversaries. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Dear Christians. Happy birthday to you. Mwathani nĩ woheanaga mĩaka na ũkamaheana mahinda mega na ũkaheana good health. Nĩ tũgũkũgoca Mwathani nĩ ũndũ aya mokĩte haha kũririkana Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ rĩrĩa maciarirwo gũkũ thĩ, na Mwathani ũmaikarĩtie na ũkamamenyerera. Nĩ tũgũkũgoca, nĩ tũgũkumia rĩĩtwa rĩaku nĩ ũndũ Mwathani twamona nĩ tũkuona nĩ ũmekĩte wega. Twamahoera kĩrathimo gĩaku matukũ marĩa mangĩ Mwathani ũkũmahe ma gũtũũra gũkũ mũhuro wa riũa, wĩtĩkĩre gũikarania nao, magitĩre na hinya waku, na ũmongerere matukũ maingĩ ma thayũ, na ũmongerere matukũ maingĩ ma kĩrathimo. Twamahumbe na thakame ya Jesu Kristo, magĩtũũra matũũre makũgocaga, nawe ũtũũre ũmakenagia, na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya, amen. To you, happy birthday. May you have many more. Happy birthday to you. Thank you. Na Ngai amuongerere mĩaka ĩngĩ mĩingĩ mu celebrate. Rĩu nĩ ihinda rĩa vice. Okay, auge ũndũ. Arĩkia nĩ tũkuma nja tondũ njatha-inĩ no Gĩtuamba. Gĩtuamba mena next month yao ya kwĩbanga. Mũrĩega andũ a Ngai.
Mũrĩega kanitha. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri ona korwo ndarĩ kuo na athuri a kanitha, ngwenda kũmũnyita ũgeni nyũmba-inĩ ĩno na nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ithuĩ kwamũrĩte ũmũthĩ tũkorwo twĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda gwĩtĩkia wiki ĩyo nĩ twakorwo nayo ĩ njega, onakorwo nĩ ĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno matiganĩte, no ndĩna wĩtĩkio wa ma na ti itherũ we wĩ gũkũ, ngoro yaku nĩ njega na ĩna gĩkeno, na noguo ngũthiĩ na mbere na kũmũhoera mũgĩe na wiki ĩna gĩkeno, ĩiyũrĩte maũndũ mega na tũrathimĩtwo na tũrathimĩkĩte. Ti kwagĩra tũkoragwo tũrĩ ega mũno, ona maũndũ mau wĩ namo, ona indo icio wĩ nacio, ti ũndũ wa gũkorwo wĩ mwega, no nĩ ũndũ wa Ngai gũkorwo atwendete na Ngai nĩwe mwega. Ũringana na ũrĩa niĩ ndutaga wĩra nĩ atĩ niĩ ndakũhe wĩra no mũhaka ũtirihe. Nĩ mũkũririkana Sunday nĩ twatindire haha tũgĩtuga mũtungatĩri, na wĩra ũcio twahete Vickers Warden. Ngwenda oke haha briefly atirihe ũhoro ũcio nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Ngai wa muoyo amũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service. Mũrĩega kanitha. God is good and all the time. He rwĩmbo nyendete mũrĩragwo na kwaya nĩ mũkũnyinithia. Nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩ ngũraga magegania na tha ciaku. Thengiũ Ngai ũrotugĩra waru. Nĩ ũndũ wa mathaa. Thank you so much kwaya nĩ ũndũ wa mathaa. Ũkĩigua ngĩina rwĩmbo rũu rĩ, ũkamenya maũndũ nĩ mega. Nĩ ngenete nĩ kũmuona mũthenya wa ũmũthĩ, na moco nĩ tũrona gaps nyingĩ, no tũkamenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ maingĩ. Kwĩna ikuũ nyingĩ itũũra-inĩ ritũ, no tũkwĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Tũrerwo ruo-inĩ rũrĩa ruothe ũragerera rĩ, ũkagũcithagĩria Ngai kĩ? Kuo. Sunday nĩ mwekire wega mũno, na behalf ya mũtungatĩri ũrĩa tũtarĩ nake nĩ anyitirwo nĩ kaũndũ, mwana ndekũigua wega na nĩ amũteng'eririe thibitarĩ na no kuo marĩ nginya thaa ici. Nĩ ekũnjĩrĩte nĩ ekwendete we mwenyewe oke amũcokerie ngatho tondũ nĩ mũkenu na nĩ mũkenu. Nĩ mwamũheire iheo cianyu na njĩra nene mũno mũthenya wa Sunday, mũkĩmũnyitĩrĩra nginya onake akĩona nĩma nĩ mũmwendete. Nĩ tuonire iheo nyingĩ na wiki ĩyo yothe yathira nĩ tũthiĩte na mbere tũkĩricivaga iheo ingĩ, na twatagetaga mbeca cia mũtungatĩri ciringi 630 na no ndĩmwĩrie nĩ twacionire na igĩkĩra. Ithuĩ ũcio ti Ngai. Koguo agacoka akanjĩra ndĩmũcokerie ngatho. Hena karũgano akoretwo akĩmũhe ka mũtumia wakuire na andũ ake makĩmũtiga kũrĩa thibitarĩ, na nĩ akoretwo akuĩte ũhoro ũcio na njĩra nene, na ingĩ anyu nĩ mũmũnyitĩrĩire na iheo cianyu, ona amwe nĩ marahotire kũmũtwara tondũ mũtumia ũcio nĩ ahotire gũthikwo Friday. Koguo nĩ akenete mũno nĩ ũguo mũmũnyitĩrĩire na akũiga Ngai wa muoyo amũrathime na thiĩ akĩmwĩkaga wega. Nĩ ekwendete ona rĩu no aranyandĩkĩra akanjĩra matirĩ mararĩka gũthondekwo. Koguo nĩ ekwendete oke amwĩre ũguo, na nĩ njũĩ oka Sunday no agakindĩra ũhoro ũrĩkũ ũcio. Thank you so much. Ona niĩ ndĩ Vickers Warden nĩ ndĩrakenire, ndigwĩciria nĩ ndatongoria itega rĩngĩ na nĩ mũranjoire igũrũ. Ngai witũ amwĩke wega. Thank you so much. Thank you mũno Mama Owen. Bado he andũ hihi mũndũ warĩ na kĩheo gĩake mũthenya ũyũ, wendaga kũrehe kĩheo gĩake na ndahotire kũrehe mũthenya ũcio, mekuo warehagĩra mũtungatĩri kĩheo na ndahotire kũrehe, no tũrehe ndagĩka ĩno. Mekuo? Sawa sawa. Thank you.
Okay, thank you so much. Ni wega muno nawe. Huriro makofi nawe. Thank you so much. Riu ni ngwenda tumeja ni undu wa andu acio mena mweri uyu twerekeire nigetha tuhote kuma support. Tondu tutingikimarekereria mameja mari ika. Koguo ningihoya tumeja ndagika cigana ona. Ona korwo ni ndagika 2-3. To discuss kaundu kau tugucoka tucoke. Bwana abariki. Maroka na makwana magadie marena gekeno nekafa utie shore gyaku gokera heto kyagwa miaka mbege ere kohetoka yakeha ona geshonoko nedera negena makauga no kwai daini danoga atende gokira wegai wegwira batimayo onanie nejoe nyokoigwa ohigo remayo maidoma niedweke wakuona
waweza kunifanya kiumbe kipya nikakufuate. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao Jehova mwathani tumakĩambĩrĩria, ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩũmagitagĩra na ũgitĩri mũingĩ, umona ũgũcirwo gũcokerera, umona ũgũcirwo gũcokerera, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciamarara, ũtamũrũngĩtie moko igũrũ rĩao, umona ũgũcirwo gũcokerera. Rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, wĩtagwo Jehova mũnene wa ita, harĩa wĩtongoreirie matihotagwo, umona ũgũcirwo gũcokerera. Ige tondũ ndirĩ na hinya, na ũkanjĩkĩra hinya nduĩke mwana waku ma. Ona niĩ ũndathime, ona niĩ. Jesũ nĩwe mũhonokia warĩa makwĩhokete. Andũ ehia nĩmendetwo na nĩnjũĩ nĩũnyenda. Ona niĩ ũndathime, ona niĩ. Ndeithagia Roho Mũtheru, ndigane na waganu. Nĩngwenda ũtheri waku ũke gwa Jesũ rĩu. Ona niĩ ũndathime, ona niĩ. Theria Jesũ ngoro yakwa na thakame yaku, na ũnjiyũrie Mwathani na ũhoreri waku. Ona niĩ ũndathime, ona niĩ. Mwathani agocwo kanitha, mũrĩega rĩngĩ, na niĩ ndĩ mwega na nĩ honokete. Jesũ nĩekĩte ngoro yakwa wega na akahe kĩrĩgĩro kĩa muoyo. Ndiĩ kana twĩna ageni matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ. Akorwo wĩ mũgeni ũrũgame na nĩgetha tũkũnyitie ũgeni. Ndiona hatarĩ na ageni na nĩ ngũmenthia maũndũ marĩa twĩnamo na nĩ maingĩ, koguo mũthikĩrĩrie wega.
Services cia next week, 1 hour with God, nigakorwo kuo Tuesday, thaa 1 nginya thaa 2. Senior citizen, magathoma gũkũ Wednesday thaa 3. Mothers Union, magathoma kwa Charles Ng'ang'a Mwonjoria, muthenya wa Wednesday, thaa 8. Na chair lady ni aramuria tutithie hanini thutha wa service. Evangelist witũ na kimenyithia kuri aciari aria mena ciana ciraigirirwo moko, aroiga mena indo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo menacio muthenya ũcio wa kũigĩrĩrwo moko ũrĩa ũgakorwo kuo 20th July mwaka ũyũ tũrĩ ũgĩgakinya. Koguo mathi na mbere na kwĩharĩrĩria na nĩ ngũthoma indo icio. Nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na modern service book ĩrĩa nene, Good News Bible na hymn book. Tũirĩtu kana irĩtu nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na scarf ĩrĩa ĩrarĩhwo ciringi 350. Boys magekĩra tie ĩrĩa nayo ĩroima 350. Akamumenyithia rehearsal ni mĩthenya ĩrĩ. Wa mbere ugakorwo we 30th June kũrĩa Kĩbĩcĩkũ thaa 8, na mweri 13 July thaa 3 cia rũcinĩ o kũu Kĩbĩcĩkũ. Nĩ ngũcokera rehearsal ni mweri 30th kũu Kĩbĩcĩkũ thaa 8 na 13th thaa 3 cia rũcinĩ o kũu Kĩbĩcĩkũ. Akoiga marĩhi mothe makorwo marĩhĩtwo by 30th kana mweri 30 na fomu igacokio ciothe. Nĩndamenyithia muthenya wa confirmation ni 20th July. Real building ni maramenyithia aki othe mucemanio ũrĩa ũgakorwo kuo kũrĩa St Mark's Ndũrarua Church kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ muthenya wa mweri 26 June mwaka ũyũ tũrĩ. Nĩ harĩ na maũndũ maingĩ makarĩrĩria, koguo angĩkorwo wĩ member iretwo Real Building. Ikoiga Kabete Sub County Construction Workers Forum nĩ gakorwo muthenya ũcio, koguo nĩ mũnyitĩtwo ũgeni, mũgacemania kuo thaa 1 cia rũcinĩ mũkarĩria maũndũ marĩa mamũkoniĩ. Tũmenyithĩtio kũrĩ na kesha kũrĩa Kĩahuria, kanitha-inĩ wa Kĩahuria nĩ Reverend Michael Ng'ang'a, ĩrĩa gakorwo kuo mweri 28 ni Friday no tũrorete kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, cia hwaĩ-inĩ nginya rũcinĩ. Ĩyo nĩ kesha kũrĩa Kĩahuria muthenya wa Friday. Icio ingĩ nĩ imenyithia cia ikuũ. Ithuĩ family ya the late Eliud Kĩnuthia Ng'ang'a kana Kang'au nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ witũ Lucy Wambui Kĩnuthia kana wa Kennedy kĩrĩa kĩonekire mweri 21 mweri ũyũ tũrĩ kũrĩa SDA Hospital Gaciĩ. Family na arata maracemania gwake mũciĩ Gĩtathũrũ kwambĩrĩria thaa 11 muthenya wa mathiko. Nĩ tũrĩmenyithio thutha-inĩ na ararĩ mũmemba wa ũtheri, na ũmũthĩ nĩ gũkorwo na gĩthomo kwambĩrĩria thaa 9. Nĩ tũnyitĩtwo ũgeni ithuothe handũ-inĩ ha family nĩ Leonard Kamau Kĩnuthia. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Robert Mũirũrĩ Ng'ang'a, nĩ gũkorwo na fellowship kwa mũrũ wa nyina George Gĩkaru Ng'ang'a kwambĩrĩria thaa 9. Nĩ gũgakorwo na gĩthomo gĩa atumia muthenya wa rũciũ kwambĩrĩria thaa 8. Akahurũkio muthenya wa Tuesday mweri 25 Gathĩganga Baba thaa 5 cia rũcinĩ. Ngai amũrathime mũkĩbanga kũnyitanĩra nao handũ-inĩ ha family nĩ George Gĩkaru Ng'ang'a. Ithuĩ family ya George Kamau Ng'ang'a nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa mwendwanĩire George Kamau Ng'ang'a kana Kachonjo ũrĩa ũrakuire muthenya wa ira. Family na arata nĩ maracemania gwake mũciĩ muthenya kũbanga mathiko, na ararĩ mũmemba wa ũtheri. Nĩ tũkũmũhoya mũnyitane na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya kwambĩrĩria thaa 9 muthenya wa mathiko. Nĩ tũkũmũmenyithia thutha-inĩ. Family ya mũtigaire Robert Ngũgĩ Mathu nĩ ramenyithia gĩkuũ kĩa Margaret Jerry Ngũgĩ kana wa Mathu kĩrĩa kĩronekire Juma mweri 22 thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Mwĩrĩ ũkarutwo kũu Kenyatta muthenya wa Friday mweri 28 thaa 1,
igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kwa ithe mũciĩ kĩa Wambuto Village, Kandara Constituency, Murang'a County, kwambĩrĩria thaa 5. Thutha mathiko marũmĩrĩrwo kũu mũciĩ. Nyũmba na arata maracemania kũrĩa araikaraga Rũriĩ, Kisumu Ndogo, nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ mũkũrio na gĩtĩo mũnyitane na ũmũthĩ gĩthomo kĩa macakaya thaa 8. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Peter Mathu. Ithuĩ family ya Charles Ng'ang'a Mwonjoria nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Kennedy Ng'ang'a, nĩ mwana wa Judy Mũrĩngĩ Ng'ang'a na nĩ gacũcũ ga Charles Ng'ang'a Mwonjoria na Grace Wanjikũ Ng'ang'a. Gĩkuũ kĩronekire ira rũcinĩ. Mahoya na macakaya maracemanio kwa gukawe Rũriĩ opposite kanini kega. Ũmũthĩ kiumia nĩ tũgũkorwo na gĩthomo thaa 8. Mathiko nĩ mũkũmenyithio hau thutha-inĩ. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Charles Ng'ang'a Mwonjoria. Ithuĩ family ya Edward Matindi Rĩbĩrũ nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Elizabeth Mũrugi Matindi. Nĩ tũramũria mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya gwitũ mũciĩ Kĩbĩcĩko Gatũnyũ kwa Jedi. Kĩbĩcĩko Gatũnyũ kwa Jedi matiugĩte thaa, no ndĩrehoka nĩ thaa 8 kana thaa 9. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa mũrũ wa ithe witũ Edward Njung'e Thairũ kana Mũithore, na rĩtwa rĩngĩ ithe wa Rigũ wa Gĩtuamba Karura ka Nyũngũ, kĩrĩa kĩonekire mweri 18 mweri ũyũ tũrĩ. Family na arata maracemania gwake mũciĩ Gĩtuamba Karura ka Nyũngũ o mũthenya kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Igongona rĩa mathiko nĩ Jumatano mweri 26 mweri ũyũ tũrĩ, kanitha-inĩ wa ACK St Mark's Church Mũkũi thaa 5 cia rũcinĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Nairobi SDA Hospital thaa 3. Nĩ mũkũrio na gĩtĩo tũnyitanĩre gĩthomo kĩa macakaya mũciĩ kwao ũmũthĩ thaa 8. Nĩ niĩ wanyu secretary wa committee Charles Thairũ. Ũcio nĩ baba mũkũrũ wa Chalo na Biuta na Ngeingĩ. He mwarimũ wa Sunday school ũkwaria ũhoro wa kids to kids walk. Nĩ ũrĩ kũraria Zipora niwe karibu. Nĩ ndarĩkia niĩ mau nĩ maũndũ marĩa maingĩ nyuma namo ũmũthĩ, na ngwĩhoka nĩ mwaigua na nĩ mwanyita. Ngai amũrathime. Makofi kwake. Thank you. Thank you so much. Yesu asifiwe. Njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩari na nĩ ndĩrakenera Kristo wa Ngai nĩ kũhonokia. Ona kũhe wega wake. Ndĩna ngatho kũrĩ inyuĩ aciari nĩ ũrĩa mũkoretwo mwĩ supportive gĩkundi-inĩ kĩu gĩa Sunday school, na ciana nĩ ithiĩte cikĩongererekaga na nĩ tũrakena, na ngwĩhoka nĩ moragia ũrĩa mathoma nĩgetha tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ kwĩ hĩndĩ ciana ciũragĩra hau ũguo gĩtagatĩ-inĩ, ndarĩ thande na ndarĩ gũkũ kanitha, na agacoka kainũkania na arĩa angĩ wĩ ũgaikara wĩ nĩ okire Sunday school. Nĩ tũrĩ na walk ĩyo ya gũ celebrate mĩaka 40 nĩ ũndũ diocese ĩno ya Mount Kenya South, na walk ĩyo ĩkanjĩrĩria Ndũrarua kanitha ĩkinye kũrĩa approved. Ngwĩciria nĩ muonete ciana ciĩna forms cirathiĩ gĩcangithagia mbia, na mũma support tafadhali. Na walk ĩyo ti ya ciana iciki, handũ hau ti haraihu, kwoguo kana nĩ acũcũ kana nĩ amami kuma Ndũrarua nginya approved nĩ hakuhĩ mũno, na tũgatongorio nĩ band, kwoguo andũ mabuatĩte bandi nĩ maenjoyaga na karũgendo kau gakahũtha, na no kamũikũrũko hatirĩ handũ hakambatwo kĩrĩma. Kwoguo ithuothe tũkoimĩra tũma support, ona ũguo tũkahota gũka thaa 1 tũgacemania thaa 1 gũkũ rũcinĩ gũkũ kanitha-inĩ, tũcoke tuoyane na ciana tũthiĩ Ndũrarua nĩgetha tũikũrũkanie. Agĩkorwo ndũkahota gũka kanitha-inĩ thaa 1 no tũcemanie kũrĩa approved, tondũ nĩ gũgakorwo na maũndũ maingĩ magakorwo magĩthiĩ na mbere, tondũ nginya bishofu na
andu utongoria wothe ni tondu ni gwakorwo na maundu maingi muno magakorwo magithie na mbere muthenya ucio, na ni tukumuria na gitio mukanyitanira na ithui. Twina ngatho nyingi na twina gikeno, na ni njui Ngai no akamwika wega muke tunyitanire, ni tondu ni uhoro uyu wa guthie na mbere tu support ciana na tukorwo turugamite nao, ni tondu uguo riu noguo tungihota, gutiri no undu ungi. Ngai wa mwamwenda na mwike wega, na ciana ni igacoka Friday thaa 9 moke magicokagia forms, magicokagia mbeca, na ni ngumuhoya aciari mu support ciana muno, na mbeca icio muka make sure kiria andikirwo ni arehe kanitha-ini, tau ni mathiaga uguo makanyitwo ni kau jaja makagaya makarehe imwe makoiga imwe ndananengerwo ni muciari. Ona inyu aciari reke ndimwire kaundu kangi, he kana gokire gagitwira kerirwo ni dadi wao gatigatware ciothe tafadhalini. Orona inyue Ngai amwike wega nigetha munengere ciana icio mbeca iciothe, ni tondu ungigaya wina gwiciria ati ni ugucoka wone ucicokie ni ithia ikahingica mundu ukaga, na u ugutura na thoni ta mwana ni okire akiripoti. Tafadhalini Ngai amwende na amwike wega. Thengiũ mũno wa Ngũgĩ nĩ gũtũtarĩria na njĩra ĩkũiguĩka wega ũguo. Rĩu nĩgetha tũigue kiugo nĩ ngwenda tũrũgame tũine rwĩmbo rwa namba 46 tũtongoretio nĩ kwaya, nĩgetha tũrũgamie mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ. Kwa thĩinĩ ndagũthaitha mũno, ũndeithie gũtuĩka o rĩu mwana waku kũna, waganu wakwa ũtherie na thakame yaku, menyage atĩ wĩ hinya gũtũũria Saitani, njikaragia hingo ciothe njĩra-inĩ yaku, nĩyo njĩra ya hinya ningĩ nĩ ya thayũ. Wĩra ngoro yakwa thĩinĩ menye ndirĩ hinya, Jesũ nowe ũngĩhota kũhotanagĩra. Wĩra ngoro yakwa thĩinĩ ũmĩtheragie rĩu, ĩtuĩke tawa wa Jesũ wa gũtherera andũ. Tũma arĩa me nduma-inĩ macarie ũtheri, na rĩrĩa ũgacoka rĩu ũmatware igũrũ. Tuĩria ngoro yakwa thĩinĩ ũmĩtheragie rĩu, ĩtuĩke tawa wa Jesũ wa gũtherera andũ. O nĩ mwaikara mũterĩtwo. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kuma rĩrĩa gũkĩire nyũmba ĩno ĩkoretwo ĩgĩtungata na ĩkĩgoca na ĩgĩthathaiya rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Gĩtue moko-inĩ maku rĩu Ngai ithe witũ wa kĩrĩkanĩro mĩaraho ĩno tũrenda kũiguana kũrwe Ngai, nĩ tũkũgocete na nĩ tũthathaiĩtie rĩĩtwa rĩaku, nĩ tũrehete mabataro maitũ na tũgakũherera mehia maitũ Mũthamaki. Rĩu nĩrĩa kinya ihinda rĩaku na nĩgetha ũtũgaĩre mũgate Mwathani. Rĩu nĩwe twatega matũ maitũ nĩgetha tũgũthikĩrĩrie. Niĩ ũkũhũthĩra Mwathani, ndeneana guoko-inĩ gwaku Ngai, nduĩke tu icembe rĩkũruta wĩra Mũthamaki, na rĩtuĩke rĩkũruta wĩra mũhinyu. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesũ twana twacokia ngatho. Haleluya.
anga ndinaigua ta wĩrire ageni marũgame ndikũinũkĩtie meciria nĩ nitanaigua o nĩ marũgamire meciria mekũinũkĩte na to ti njutĩ yakwa kũruga ũmũthĩ ndiũĩ mekũinũkĩte gwĩka atĩa angĩkorwo hakĩrĩ nĩ harũgamire nĩ mũkĩnjũĩ Bwana asifiwe ndicenjetie marĩtwa nĩ Evans Karanja na Jesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa nĩ ndĩmwĩraga nĩ ndĩmũkenagĩra mũno tondũ gũkorwo ũguo ndariĩ nĩ tha ciake ciahũthĩkire Bwana asifiwe nĩ ngũgĩcokia ngatho kwĩ mũtungatĩri ũrĩa ũhete pulpit ĩno na nĩgetha ndĩmĩhũthĩre gũkinyia ndũmĩrĩri na njokerie leaders tũgũtungata na inyuĩ nĩ tondũ ũguo mwĩtĩkĩra tũkorwo twĩ hamwe na nĩ njũĩ nĩ tũrutĩte wĩra ta ũrĩa kwagĩrĩire ona inyuĩ nĩ thengiũ tondũ nĩ njũĩ nĩ mũgũthikĩrĩria na nĩ tũkũigua ũrĩa Ngai arenda gũtwĩra mĩaraho mĩega na nĩgetha tũthiĩ na twĩke ta kwenda gwake nĩ tũthomeirwo ciugo ci thĩiniĩ wa Thamaki wa kerĩ hau 4 ũngĩkorwo ũtegũkinyĩte tũkwĩragwo ũhoro wa mũtumia na rĩrĩ mũndũ wanja warĩ mũtumia wa mũndũ ũmwe wa thiritũ ya ariũ a anabii nĩ akaire Elisha akiuga atĩrĩ mũthuri wakwa ũrĩa ũrarĩ ndungata yaku nĩ akuĩte nawe nĩũĩ atĩ ndungata ĩyo yaku nĩ ĩretigĩrĩte Jehova na nĩhokete mũrandũri ũrarĩ na thirĩ nake na rĩu aiyĩrĩte twana twakwa twĩrĩ agatũtue ngombo nake Elisha agĩkĩmũria atĩrĩ ũkwenda ngwĩke atĩa ta njĩra nĩkĩ wĩnakĩo gwaku nyũmba Bwana asifiwe rũgano rũu nĩ tũrũĩ na njĩra nyingĩ na njĩra nene mũno ũrĩa Elisha kana mũtumia ũcio wa ndigwa atigĩirwo ciana igĩrĩ tũtikĩũĩ ciana icio ciaiganaga atĩa no igũkinya nĩ igũthiĩ gũtuĩka ngombo githĩ itigũkĩoneka nĩ ciana ikũruta wĩra agĩtuĩka he mũndũ wakombeire mũthuri wake mbeca na rĩu nĩ akua na nĩ athikwo kana nĩ ekwo ũrĩa gwĩkwo no nĩ oima na thutha acoka mũciĩ ũcio aiyĩra ciana ona ndanoka kũrandũra twaigua aiyĩra ciana ithi igatuĩke ngombo yake nĩ tondũ nĩ onete mũciĩ ũcio ndũngĩhota kũrĩha mbeca icio nĩ okĩte akamanyarara ona nĩ okĩte akamagĩra kĩene mũno na akona angĩkorwo nĩ makinyĩte ona kũmũkomba mbeca rĩ na nginya nĩ akua na nĩ ũgũkĩona mũthuri ũcio angĩkorwo arĩ na thirĩ no ũkorwo hihi nĩ arĩ na stress nyingĩ mũno nginya ona hĩndĩ ĩrĩa aneirwo mbeca icio igĩkorwo nĩ ciamuongerera stress na ikĩmũkinyia nginya kaburi no rĩu nake ũyũ ndangĩkorwo atoĩ mũciĩ ũcio na ndangĩkorwo atoĩ itũũra rĩu ũrĩa mũtumia ũcio kana mũciĩ ũcio waikarĩte ũhinyĩrĩrĩkĩte na wĩna thirĩ mũingĩ mũno na wĩna thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ mũndũ egũkinya nĩ kũrĩha thirĩ rĩ kũremwo nĩ kũrĩha thirĩ nĩ akinya nĩ gũkua rĩ mũndũ ũcio ti mũhotererie nĩ mũtũrĩre nĩ agĩthire agĩgĩkua nake mũrandũri kana mwene thirĩ agĩũka kũiyĩra ciana rĩu ona ndarenda mbeca twĩrwo nĩ kiugo atĩ arenda ciana ici na arenda cierĩ nĩgetha ithiĩ igatuĩke ngombo tũtikĩũĩ ngombo ciendagio atĩa hĩndĩ ĩyo gwatuĩka mbeca ici kana hihi mũthuri nĩ maiguanĩra ingĩkaremwo nĩ gũkũrĩha ũkoya ciana ciakwa ũcitue ngombo na mũtumia ndeto ĩno ndakĩũĩ hihi okire kũmĩmenya ciana ici ciaiyĩrwo no rĩrĩa mũtumia ũyũ onire ndeto ĩno ti njega rĩ nĩ amenyire wega mũthuri wake nĩ atũrĩte mũriũ wa thiritũ-inĩ ya ariũ a anabii na agacoka akaiguithia ndungata ĩyo wega mũno atĩ nĩũĩ nĩ etigĩrĩte Ngai nĩũĩ nĩ endete Ngai nĩũĩ nĩ athikagĩra Ngai kwoguo nĩ ahotire kũiguithia mũnabii wa Ngai ũrĩa mũndũ ũyũ maiguaine na Ngai na matũrĩte matwaranĩte na Ngai kwoguo ona mũciĩ wake nĩ wa kwĩhoka Ngai nake mũndũ gwĩtwo Elisha agĩkĩmũria atĩrĩ nĩkĩ wĩnakĩo gwaku nyũmba agĩkĩmwĩra rĩu niĩ gwakwa gũtirĩ onakĩ no kwĩna ndigithũ
kana kwina maguta ndigitho-ini kana kwina ndigitho ya maguta agikimwira githii hoe ndigitho itura riothe ndikwenda tukinye kuu guothe no kiugo kiria kiho ni atiriri niki wina kio gwaku nyumba. Wa mbere mutumia uyu ona kororirio ngoro-ini yake ni onekire ona gwitigira Ngai ni ekite atia ni amwitigirite ni onekire ona gutia Ngai ni amutiite ni onekire ona uria Ngai oigaga toria aria matugocithirie praise ni aria tuma na wairetu ni moigire ati Ngai ucio ri he rwimbo mainira moiga ati Ngai ucio ri ndahana mundu ati no atire. Bwana asifiwe. Na ndahana mundu ati oiga no age kuhingia. Mutumia uyu ni oi Ngai ucio oiga undu ni aurumagirira oiga undu ni auhingagia gutimakanagia ni ihinda ririku eguka. Mutumia agikimenya riu ni eguthi kwi ndungata na agikimwira mathina make mothe na ndungata yake buririe niki wina kio akimwirire ena maguta tu. Hihi ni arigitwo angika atia na maguta maya tondu riu ni amenyete onake no athia mendie na hi mbeca iria angiamendirie ni onaga citingimuigana. Agikimwira thii wethe ndigitho na ndigitho ici ni ethire na agikirwo riu ningi rumiriria ndigitho ici kuitirira maguta maria no kiugo hau ngirikia tondu riu ndagika icio otuma ni ndikirikiririe muno andu aiga atiriri thii wendie mau mangi na maria megutigara ri mamuteithie nginya ihinda ria mugutura thi. Bwana asifiwe. Ni kuonania nyungu icio kana ndigitho icio citiahuira maguta muturire ora wothe ciana icio na nginya mutumia ucio maturire thi tondu wa kuonania uria muiritu mutumia uyu ehokete Ngai no tondu uria okire kunyarirwo Ngai witu agiuka akimuhotanira na bara nene. Gwiciria kapa ya mbere yathondekeirwo kuu kambuni ino ya kapa makoviria andu ariku nacio no kuana iguru tu maguta magatura mekaga atia tutio yaninire thiku cigana ndigitho icio igikaihura no undu uria wonekire munene no undu uria agwetire munene ni kiria mbere na thutha kirie nakio na mbere ni ambire kuonania ngoro yake ni ihokete Ngai na haha Elisha akikuthirwo ni muturira ni wira wake tondu akimurie niki wina kio ni onire uhoro uria enaguo wa kwihoka Ngai ona kumwitikia ni amwitikitie ati hatiri undu Ngai atangimwikira. Agikimuria niki wina kio agikimwira ndina maguta maiyuire ndigitho ka ndina maguta ndigitho-ini na hau akimwira wanjie kuonoria ni onekire ati ona witiki uria wenaguo ni ukuruta wira thiini wa nyumba yake ni ukuruta wira thiini wa maguta maria. Ngakiuria ithwe riu twina uhoro uyu wa theme ya June ya rooted in our Anglican Christian faith and doctrine. Nitugeretie gukorwo tukiririkanio uhoro uyu wa witikio witu wa Kianglikana na tukaririkanio ona makiria uria twarutirwo undu uyu turi anini muno na ciugo icio ni turaciona thiini wa thama cigana thama 20 kuma hau kamuraini ka 7 ndukanagwete ritwa ria Jehova Ngai waku na itheru ni uko Jehova ndakoiga ati mundu ndehitie uria gwetaga ritwa riake na itheru na ne tuonaga uritu munene muno kana tukarigwo tugwetaga ritwa ria Ngai na itheru atia ni tuiguite andu aingi ni marihuthirite gwitongia na ritwa riri kana tiguoni. Ngai ni amenyete ihinda ta riri ni rigakinya agikandikira andu taya na kuri andu ona hindi iyo Ngai akiandikithia Musa maathani maya makoretwo makihuthira ritwa riri o gwitongia ta ihinda riri tondu mundu gwitwo Koherothu ni igaga maundu maria turona riu na maria tukuona gutiri undu mugeni uroka no ni atiriri ni gucokera twikaga atia
tucokagira maria mari kuo tugikiandikirwo maya na tukirutwo ri ni kweritwo ndukanagie na Ngai kana ndukanagwete ritwa ria Ngai. Ni tuiguite makanitha maingi magwetete ritwa riri na njira nene muno ya gwitongia. Na taru ndironire angangia hena ura omokeirwo araria milioni 100 pastor aratuikania hinga kanitha. Koguo ti ritwa ria Ngai arekaga atia aragocithagia, ti ritwa ria Ngai arenda kuria bararia, ritwa ria Ngai arenda gucaria gia kuria tu nario, ritwa ria Ngai arenda gwitongia nario. Agakioneka we ni agwetire ritwa riku ria Ngai na itheru, wa gukorwo kirigwo gwetaga ritwa ria Ngai na itheru na njira iriku. Ni kuona tari ritwa ritangigwikira undu, ni kuona tari ritwa ringi melt rithire, ni kuona ni taritwa ritakagweteka rucio, no ni atiriri rigutura tene na ki na tene, to ni ritwa inene na ni ritwa rina hinya. Maya mothe ni twiritwo na ni twiritwo mweri ucio mugima maundu mathani maria meho ma kuiguana na gutwarana na Ngai ni manatu, no maria manene na maingi ni maya ma uhoro wa mundu na mundu uria ungi. Tugakirwo uhoro wa gutia thoguo na nyukwa niguo matuku maku makiingihe ma gutura bururi uria uhetwo ni Ngai waku. Riathani riu riari na bata muno tondu ni twiritwo ni kirikaniro ati tukunina miaka 70 na twakiria hau tukaheo basisi tugakinya 80. Ni kuga ati huthire muru wa ithe witu itho wa ndungi miaka iri nayo ni turona ni kiritio na 70 kana tiguo ni kuga muthuri ucio ni atiite aciari yake kuingihirio miaka o tigwika wikite undu ungi munene no gwathika na gutia. Ona ndurerwo maundu manene ni gwathika kana gwika atia gutia aciari. Iwe gakorwo ni njira imwe ya mwana na muciari uria magirwo ni guikarania nigetha tuthi haraihu. No ni atiriri maundu maya mothe itegutinda ngimacokera tokwanja muhejia aneagwo inyuĩ rĩrĩa mũnogire mwahuta mwaganda rĩu mũroria ndĩrĩkia rĩreke ikinye thaa 7 ndigũkorwo haha. Haleluya. Koguo ndagĩka icio twendi itigarĩte tũgayane na inyuĩ na njĩra nguhĩ, koguo ndikwenda kũmathiĩ me mothe. No ũngĩkĩrora nĩ twĩrĩtwo ndũkanoragane ndũkanatharanie na ona ndũkanakĩie, na haha hakũragana nĩ hakoretwo na ithuĩ rĩrĩa ndokĩra ndimuonaga no ndainamĩrĩra ngona maandĩko. Koguo ndaruta mwatiga kuona tarĩ ũconi ndĩnaguo ndiramuona. Bwana asifiwe. Tondu akihota gũkĩũria atĩrĩ kana atangĩgĩikara ona rĩo ndiramuona, ndĩrona mũhana marundurundu nĩkĩo ndĩreka atĩa no ndekĩra maandĩko ngamona ti ũconi. Haleluya. Ũhoro wa kũragana tũraganire tene mũno, no gũtũra tũtũraga twĩkaga atĩa tuthiaga. Na ta hĩndĩ ĩyo mwerwo ũhoro wa mathiko mau mararĩ Kĩrĩnyaga nĩ twatwarire mũtungatĩri na itegũkiuga wothe ũrĩa gwakĩrĩrĩ nĩ ũkuona rũmena nginya nĩ rwĩyandĩkĩte thithi. Yani nginya andũ acio nĩwona ta mareka nĩ maraitwo nĩ rũmena, ũkĩigua tegũtahĩka to nĩ arona ũyũ ũngĩ haha ũrĩa niĩ nderoreire nĩ araigua nĩ araitwo nĩ araira ngoro nĩ tondũ wa mũndũ ũcio ũngĩ. Nĩ kanya agĩte ga kũmũhihinya mũmero ndoragĩte. Bwana asifiwe. Ndoragĩte nĩ oragĩte. Rĩu ona ithuĩ twahota gũkorwo ũguo ũtũire ũnyonaga ona rĩngĩ ũgũthiaga bara mwena ũyũ ũgakĩra ũyũ ũngĩ wanjũragire toro mũno nĩ harĩa ũtarahota kũnginyĩra mũmero. Wendo tugakĩamba kuonio wendo wa mũciari na mwana cina bata mũno. Wendo wa mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ nigetha tũkerwo atĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtorĩa wĩkĩte atĩa wĩyendete. Ngai ndarakũgiria kwĩyenda, ona arenda wĩyende mũno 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 ũrĩa wothe ũngĩhota. No ũguo wothe wĩyendete rĩ geria kwenda mũndũ ũcio ũngĩ o ũrĩa onawe wĩkĩte atĩa wĩyendete. Nĩ amenyete tũngĩaga kwendana tũngĩaga gũtĩana. Rĩu nĩ tũmaigua maũndũ marĩa mothe twatangathirwo mau twĩna maũndũ ma ikuũ 7 tondũ nĩ itũhutĩtie na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Amwe nĩ family citũ, amwe nĩ athoni aitũ na arĩa angĩ nĩ arata. Na nĩ mwaigua twĩ mwĩmuto heo ibuku rĩake
rio theri wa mwimuto koguo ni maratuhutia o mundu no tungikinya tutiendanite andu a mwimuto ni kwirorera tugwika atia tukurwiroranira maundu macio na megucoka thiini witu mekire ngoro njuru muno iria tari tumaga tukoragwo na gikeno thiini witu tondu ungikorwo na rumena we urikoragwo hindi ciothe wi murakaru tondu tau twathie ni uthuire twiguku kanitha ni ndagiuka ugwika atia riu no ukiumire ni tuguthi macakana ni ukungora ugwika atia ni gwitira macakaya twina uhiki turathie wa Kaigai ni ugathie riu karanja umenye no agakorwo ku ugeka atia tukienda ni mundu na ki no uri ungi ni tondu tungiakwenda twina maundu maingi muno na twina ngerwa nyingi muno kana twina mikuru mingi muno o mundu egukorwo agikiria uri ungi na niho haha Elisha akiuria mutumia niki wina kio Ngai agiuka aturie miaraho miega ri ni angira kanitha uyu aturie niki wina kio kanitha wa mwimuto niki wina kio karanja niki wina kio thiini wa ngoro yaku Ngai arona ki rumena kunyarara kuira ona kwagira andu aria angi kiene ni undu ucio tondu ni arenda kundathima ndina ndigithu na ni iyuire maguta na maguta maya arenda kumarathima no niki ndina kio thiini wa ngoro yakwa nigetha akihuthire atuike wa kundathima he muini wainire niki wina kio utaheirwo ugocithagie Ngai na ki angĩkorwo nĩ rumena gocithia na ki angĩkorwo nĩ ekũgocwo nĩruo ndugirĩtio nĩ mũndũ angĩkorwo nĩ ũtana na twanaganĩrwo haha ũhoro wa mũtumia nĩ wa matha na ti wa kĩrovi na kana nĩ mũtungati kana nĩ ndungata ya Ngai kanitha-inĩ no gukigia mahinda ta maria tuthia mission na nĩ ngũririkana tukihonokanie ndakorire andu moimaga ona Nyeri ona moimaga Ngajie kuri megutwarwo Kavete Kivisiku uguo riu ni magithia na hindi gwakinyire gwituika a mission aya kana mission ni mekurara ni tukumahe toro kurara guku no gukigia muthuri umwe kana mutumia ekwenda guthie gutungata Ngai no kiugo giake na gukiurio niku agiona agiraririra kwa mundu witikitie kana mundu endete Ngai no ni acemanirie na kamwana tugeta muiretu wa kivara wi haha na akimuria riu we mwega ni kwa mutumia uriku kana muthuri uriku wendete Ngai na witikitie Ngai ingithi kurara gwake na githe tutiwe muiretu uyu no ari leader tutiwe muiretu uyu no amuhunjia acokete akaga kumutwara kwao ri oiga ng'ania ri kwa Wanjenga nikuo kwina ki kwina mutumia njui muhonoku nikuo guthie kurara gakimutwara kuo na agithie agicoka akiinuka akiuma twacemania na muthuri akira nyina acemana mutumia na njuri atiriri agithi kurara kwao muhonoku ni ndamutwara kwa nyina wa Njeri ati kwa nyina wa Njeri kaini itari muhonoku haiya ni ndamutwara kwa tondu mami nui mami wa Njeri ri hindira twathi gwake ri akiruga savasi ni atuheaga gwe ciana ciake ciokire okihitha riria twathi kwa nyina wa Njeri ri akihehia mbembe ri ni atwenyuragira were ona ugaga atiriri ti heu na ni twiragwo atiriri kanitha-inĩ Sunday school wende kana karia kange na ona kindu gatari onao gakenyuri ugakenyurira nikio ni tondu ni atuheaga ni nikio ndaka atia ndamutwara kuu riu ni ndikiwe barere akigeire ho na muciari na mwana tondu niwe muonetie maundu mariku ni mwaigwa wa Ngugi ni oiga wega haha
na nieka wega tondu ni oiga ni baba ndanoiga guka ndikeyorote to ni ndiragitwo baba ni Sunday school ni guka weri wa gukorwo wi haha na kana mwana ucio kumanagia na hindi yo ri agukuire atia ni wamwira ona nderirwo ndagatware ciothe karugano ni ndikoi erirwo ndugutwara kanitha ucio ni witirie mbia muno. Haleluya. Na riu mwana uyu ri ti mbeca cia ithe etia athia hoya mbeca na kuu no ithe nieka atia niki wi nakio angikorwo ndu ucio wa kuonia mwana wana to ucio no murute kwanyu ri ndukigocithia Ngai naguo angikorwo ni gwika atia nawe angikorwo ni urona gwika uguo ni uru ri na Ngai ni ekugocwo iko atia no twerwo uria kiria giothe waheirwo ni Ngai menyerera gituike gia kumwika atia gia kumugocithia. Ni tuona kuragana turaganaga na njira nyingi muno to riria ungioya kahiu thecange mundu to riria kinyarano kiu ukoretwo unyararite nakio kumena kuo ukoragwo umenete nakuo wanjuragire ti na tinie ndiroiga ndikaranja ni tondu maundu maya ni maria twina mo ki thiini wa itura na thiini wa bururi uria turatura tukagutiana ona tukakwendana tugeterera nginya mundu uria ungi ario ni thina ukamukinyia irima o toguo mundu uyu etereire muthuri uyu akue nigetha athia akoe ciana ciake etereire akue ona handu na ni njui ati thiro wa mundu ukuite anga ndurihagwo kana tutithia sako tutionaga na tukaruta ki insurance mundu uri kuite ni ari ha thire kaijikara guku ndi wiki aya mugiranjira mutikire mwakua ugatwika mutirari hau ni ngukiigua no tondu twanakorwo na andu makuite na mena mathiriri tuli twaigua makirehio ona kabangi agiukite mathiko-ini igi atiriri ni ngwamba kurugamia mathiko maya nyambe njike atia ndihwo no ni arenda gutigirira ni arira muci uyu na ni anyarira muci uyu hari utigarite utwike ni wathira na niguo tukoretwo ona ithu tukana ati kwi mici turenda ithire kwina kundu no ngikora migunda itwika ni kugayanwo no matuire marianaga ukona we tari wo gutura thino asa ona we ngurorete njira iriku no tondu ni urendwo wagane tondu mandiko moigaga gutiri undu utari gitumi kiaguo ona hindi muthenya wa umwe ni uthondekeirwo mundu ucio mwaganu nigetha magakorwo magicira na Ngai na ni tariu uguo twatangathirwo iko icio ciothe riu ndatigwo ngiuria atiriri niki nie njikite Ngai nigetha ndige atiri hindi ya ndiga ati nigetha njuke hunjie ya hunjie othe haha na inyue mwi kuu kuguo tinie gwetereire njike atia hunjie no ni atiriri andigia nigetha ki ongiro ndimenyete kwendana ri nyanjie gwika atia ongiro ndimenyete gutiana ri nyanjie gwika atia ni twaheo muthenya ungi ona ithue wa guthondeka maundu maitu na riria tuka haha o Sunday ni turaragia na athuri a kanitha ndiramera tumenye hindi ira turoka tukaingira na murango uria tukaga guku ngoro citu irituheirwo muno ngoro citu itukuanitie muno ngoro citu igicakayaga no tukaga gwetha thayo bana asifiwe ni undu ucio ihinda riria we watoka watwika ni ukuma ukuite maria uma namo ni warigwo ni kirio kuyirite handu hariku ni undu ucio tukaga haha nigetha ngoro citu kuria iratihangitio wiki iyo yothe ciuke itwike cia kumoyo ni coke ciohwo tuthie tuhonie kuu kungi ningi gwatigara na tuongererwo ningi kungi tondu tukoragwo twi mutito-ini twi githaka-ini kia rugendo rwa guthie muci wa matu-ini kia rugendo rwa gwetha mwathani witu Jesu na rutikoragwo rwi ruhuthu tiga kuona ati gwithamba gwaku na guka kanitha tari oro uguo ukoragwo wina mbara nene muno urarwa na ndumenyaga uramirwo hana atia na riria nie ndahonokaga ndatua ni kaundu ka raithi muno no ni ndacokire kumenya ati ngoma uria tumaga thutha kana saitani uria ruana ithue wa mbere ndakuraga ndagakura na ndagakua na ndakarwara na ndagakoma toro nie ndathie toro we ni hindi ona ihinda ria gwika atia ria guthamaka nie hindi ria ndecungithia we ndangicunga no munyaka ni gukorwo nake Ngai niwe ndihokete
nikio kinyete handu hariku o nawe mucii waku ndukinyetie hau ni kwenda atwire aruaga naguo tiga riu kihonoko mucii tondu gutire ngwataniro Ngai ngoma arienda ndarienda ngwataniro ya mwandiki na mwandikwo ndarienda ngwataniro ya mwana na muciari na nikio turona tukiandikirwo maathani maya ndarienda ngwataniro ya muthuri na mutumia ndarienda ngwataniro ona ya thuri a kanitha na mutungatiri ndarienda ngwataniro ya mutungatiri ona kristiano ni undu ucio tukoragwo bara-ini hindi ciothe koguo ona kihiko giaku we na mwana we na muthuri mukoragwo murio bara-ini ni umenyete o toguo mutumia uyu amenyete ati maundu maya mothe matuika ma kundituhira oguo ri maundu maya matuika ma kunyingihira ogu ri ni ngumenya atiriri no thire ndungata ya Ngai ndimire nie thina uria wi gwakwa mucii utangindeithia utanginjaririria kwi Ngai ucio muthuri wakwa aratungataga ndiri handu ndi na ciana ciakwa ni iguthi na nie no gukua ngukua agithihe Jesu niki wi nakio kabitikio kau kanini ri gatikae gukorwo toria Jesu athire agikora mukuyu na ni kuhuta huti no ngiona mundurume akiuga ni muhutu menya ni mwiku atia akiuga na kanua na ndiraigua ndi muhutu menya omeririe ng'aragu yo nginya koima ikanjia gwitangatha na ndi muhutu akiona mukuyu agithie ho ururite wega muno no riria akinyire ho aiguira kuikara thi na akirakara muno na akiuruma na muthenya ungi warokire gukorwo umite tukwa gukorwo tukurumwo na ithuĩ twanjie kuma kana nĩ tuomire nĩ tũĩ kana nĩ tuomire haleluya nĩkĩ wĩ nakĩo ũtaheirwo nĩ ũhetwo kũmenya wega ona kũmenya ũru nĩ ũhetwo kũmenya ona njemo cia mũcukani tondũ ta ithuĩ kwĩ hĩndĩ ũngĩkora mũtwe waku ndũraigua ta wĩ mwega na nĩ ũrathiĩ woe matatũ haha ukore ikanga nario nirio riri kana ndereva ukore mwahana gucokaniria no riu we ni uhetwo ugi wambe umenye mundu uyo na no kwaraire akinyua mundu no ko ni arokera ona hota kuona gacuba ko kahatiritwo hau giti-ini utua no mai riu we nake no wicuba niki utaheirwo uhetwo nginyona gutauka maundu mbere yake ukamenya ngoma mbere yaku tondu athia atwaranite na oguo kiruru giaku no kiru kiguo yakiona andu magikehera ngoma ndeheraga athia atwaranite na ki ona wakoma kiru nikieheraga no ngoma akoragwo ari o hau nawe tondu ndari hindi agagutigira niki wi nakio niki wi nakio nigetha turathimirwo micii itu nigetha turathimirwo ngoro-ini citu maundu maria tondu ni turetera ungithie na maathani macio wega ni ugukora ona horo wa maundu ma matuko ma tene ni ugukora makirwo mwaga gwika no gukua mugwika atia mugukua twahota gukorwo tukiona twi muoyo na ni twakuire tene tondu tutireka toria Ngai witu endete no Ngai ni atwendete na atwire atucokanagiriria mathagu-ini make o ta nguku uria icokagiriria tucui tugaikara hau na ithu tukahana ta tukwirithia tukaga kugera njira iria ciagiriire na ni aratwira niki twi nakio na niki twitari nakio tutaheirwo gya kumugocithia mutumia riu hau ni inyu mukundaurira kana ni mugi kana ni mukigu no hena atumia igana na ndiraria ngigweta haria he mutumia ona muthuri ni hari kuguo handu ha hena atumia aya ona thuri no hari no muthako rathakwo ni mutumia kwanjia ruriku mutumia athire thimu-ini ya muthuriwe na akiona muthuri ena mpango wa kando na akimenya riu we ni nie nawe agiciria akimenya ndegucaria uyu athia kamuhare noe muthuri ni ukumenya ndathire gucaria Ngai ingi no ahuthirie hakiri iria ahetwo ni Ngai agithia githondeka
page yake ya Facebook na akĩgĩkĩra rĩtwa rĩa mũndũrũme na akĩanjia rĩu kũmuonia nĩwe ũ. Magĩchati ũguo rĩ, akĩmwĩra rĩu niĩ rĩ ndĩ Al-Shabab na ũguo thiĩte rĩ, mũtumia waku agakora mũtwe waku ũcurĩtio hau gĩti-inĩ na kamũtĩ. Wa mbere nĩ njũĩ ũrutaga wĩra kũna, mũtumia waku etagwo na, onawe wĩtagwo na, mwana waku etagwo Ng'ania, ona ũcio ũngĩ no matwaraga cukuru thaa cigana ũna na wĩra waingĩra thaa cigana ũna. Hĩndĩ arathoma message ĩyo rĩ, mũtumia hau we no kũinama arathi akĩinamaga thimũ ĩkĩgwa. Mũtumia akĩmũria karĩ kĩ, no mũtumia nĩ aramenya nĩ message ĩrĩa ĩrekire atĩa atũmire arathoma. Kumanagia na hau ahũrithirie thimũ ĩyo thĩ nĩ smartphone, agĩthiĩ akĩgũra kamuri kamwizi. Rĩu thaa ici no arahingũrĩra habari thaa ĩmwe hau ndaroima, mũtwe ndũgakorwo ũcurĩtio ha. Bwana asifiwe. Nĩ athakĩrwo kanda ndanathakĩrwo, enderio heho, ekĩrwo guoya. Mũtumia ũcio nĩ ahũthĩrire hakiri. No ithuĩ atĩ gũtirĩ ũtekũmenya gũkũ mũthuriguo nĩ ũmbanire itũra igima na matigũteithia. Tahĩtio twĩra wa hweni, tahĩtio twĩre Magũri ũngĩehera harĩ niĩ thiĩ ngere Arazedi aroria ndĩehera rĩere kĩbara. Tũthi tũstambĩtie atĩa ta mwaki wa nyeki no thiaga gũthiĩ. Twĩna meciria marĩa Ngai atũhete, kĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai kĩega gĩa kũmũteithia. Mũciĩ ũcio wagĩa thayũ, mũciĩ ũcio wahorera, mũthee rĩu hau gacai ga thaa 10 agakinya mũciĩ thinacara na nuthu thaa 1 nĩgetha ahingũrĩre habari. Gathimo rĩu karoka wĩra kana mũtumia. Al-Shabab ndekwenda ũhoro wake, nĩ tũhũthĩrei hakiri nyingĩ cigũtũteithia na igocithie Mwathani. Nĩkĩ wĩ nakĩo utaheirwo? Barikiweni. Nĩkĩ wĩ nakĩo utaheirwo? Ndirĩ. Nĩkĩ wĩ nakĩo utaheirwo? Ndirĩ ndĩnakĩo itaheirwo. Menya ũhane ta ũtaheirwo. Gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩ nakĩo. Ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo. Oya ngoro, mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we Mwathi wakwa. Thank you mũno people. At least nĩ ndamenya hatirĩ mũndũ ũtakũinũkia kĩrĩa kũiyĩrĩte gũkũ. Ngwĩciria ithuothe nĩ twanyita. Ithuĩ tuoragirwo tene. Ndionire tũgĩtwo ancestors nĩ Gen Z. Ancestors. Mũndũ wĩna mwaka 21, niĩ njeri wakwa no wa 21 years. Rĩu na imagine niĩ ndĩ ancestor. Tondũ nĩ ndekire ũrĩa arĩ against. Yani it's very sad. Twagĩrĩirwo nĩ tũhoe mũno. Ĩno generation nĩ kwenda tũmĩhoere. So thank you so much. Hatirĩ ũndũ waria ũtarĩ thaa ici. So thank you na Mwathani akuongerere ũhoro ũngĩ mũingĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ tũtwaranĩte twĩ hamwe. So thank you so much. Kwaya nĩ ngwenda mũtũhe rwĩmbo tũheane mĩhothi itũ. Please. Tũire rwĩmbo wa 94 ngoro yakwa ndũmũkumie. 194 iria njerwo na iria ngũrũ 153 ngoro yakwa ndũmũkumie kumia ũrĩa mũnene. Ngoro yakwa ndũmũkumie kumia ũrĩa mũnene tondũ ndĩmũkore nĩwe toniĩ wa kũmũinĩra mũgocei mũinĩrei mũthamaki mũnene tene nĩateithagia
Jua nawe mweri nawe wataikumugoza mugozei muinerei ithe witũ ithuothe inyuĩ ana wake mũtitwanie kũina Jua nawe mweri nawe wataikumugoza mugozei muinerei ithe witũ ithuothe tũguana ta boya bote rũciũ tũtikonoho ĩndĩ ũhoro wa Ngai ũtũũraga o ũguo mũgocei mũinerei nowe mwĩhoko witũ. Mwathani mwega na mũtugi, indo ciothe njega ciumaga moko-inĩ maku. Ici nĩ indo iria imwe cia irio tũhete twarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai nĩ tondũ wa gũtwarithia ngumo yaku na mbere. We Jehova Ngai nĩ ũtũrire gũtũrathimagĩra wĩra wa moko maitũ, na nĩ matitherũ nĩ ũtũrathimĩte na nĩkĩo tuona gĩa gũkũrehera. Ithuĩ na hamwe na arĩa maikĩtie na pay bill tweneana moko-inĩ maku Ngai, na nĩgetha ũthiĩ na mbere ũgĩtũrathimaga. Wiki ĩno tũkwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ Jehova Ngai, twetega moko-inĩ maku Ngai. Ũtuĩkage riumagarĩro ritũ na ihũndũkĩro ritũ, ũrathimage wĩra wa moko maitũ. Tũgĩthiĩ gwetha mawĩra ma kũruta Jehova Ngai kũrĩa twaringaringa ũgatũhingũrĩra mĩrango nĩ tondũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Gĩtũrathime no twĩke wega, na makĩria ũcirathime ici cigĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai, na nĩgetha cigĩthiĩ kũruta wĩra waku. Rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa gũkumio na gũtĩĩo nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩka wega. Tweneana moko-inĩ maku ũtũrathime, wega-inĩ na ũtugi wa mũrũguo Jesu Kristo, tũhoya na twacokia ngatho. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Thank you so much. Hau nĩho twakinyia service itũ mũico. Nĩ thengio nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno ona nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria ona presence yanyu. Na nĩ ngwenda gũcokeria mũtungatĩri ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera kĩgongona gĩkĩ ti ũndũ wa kawaida. So thank you so much. Sunday nĩ ngwenda ũthiĩ ũrie ũrĩa mũikaranagia nake tondũ no must ũkohe mũndũ mũikaranagia nake hau bench-inĩ ĩyo ũikarĩire ũmũrie korĩire kũ. Ũmũthĩ anga si blank mũno. Koguo nĩ ndamũhe kĩbarũa kĩu. Ũthiĩ ũrie ũcio mũikaranagia nake athire kũ nĩgetha oke tũnyitanagĩre twĩ hamwe nake. So thank you. Mwathani amũtware na thayũ na amũige nginya tũkonana Sunday. So thank you. Nĩ ngũria Steven atũhingĩre na mahoya nĩgetha tũtuĩke a kumagara. Rũgamai. Rũgamai. Nyita ũcio ũngĩ mũkuhĩrĩrie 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 nguhĩrĩrie karanja haha. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro Roho Mũtheru rogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Kwaya. No mumenye wega tarĩ gata, ona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo, ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ, rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega, nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ, Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ.
kũmagĩrĩra roho mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩtoria mbara ya thĩ mũndũ witũ tiga kuoyanĩria thamaki wa roho na wa mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria na gũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo nokire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke tĩri cũthĩrĩria Jesũ mwe